Kwa ihinda rĩa mĩaka 15 gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda ũrĩa wĩ Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, ene makiuga ũmwe wao kũgerera mũrango wa thutha nĩ anengereirio taito ya mũgũnda ũcio matekũmenya na akĩmaikia nja. Marauga kwĩna njama ya kwendia mũgũnda ũcio ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa makĩria ma bilioni 4.5 na makahe agũri mũkana igũrũ rĩa kwĩingĩria ngucanio-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Umeona kibao vizuri vile tumeandika, na hata hii vikingi vyote tumechora kwamba hii shamba ni mali ya umma. Kwa hivyo ukiamua kuingia kwa dili yote hii shamba, ujue unapoteza, kwa sababu wenyewe ndio hawa na hawashirikiani na wale wanauza. Ukinunua ulipe pesa, hata fuata mwenye yule ulimpatia pesa. Sio sisi. Hili shamba hakuna mtu atafanya chochote. Hili shamba tulitenga tukiwa Kaputie kwa maendeleo ya watoto wetu ya vizazi vijazo. Marekwĩra thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ikoretwo ĩkĩnyitanĩra na atunyani a mĩgũnda makĩhĩta gũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra mĩgũnda yao nginya rĩrĩa makaona kĩhoto, ona gũtuĩka ministry ya mĩgũnda mwena ũcio wa Kajiado nĩ ĩreganĩte na thitango ici. We were able to stop the transfer of those parcels because they were subdivided in the name of an individual. And secondly, it is now a matter that is before the CCIO, and we will be waiting for investigations to be completed so that the culprits will be brought to book. Ona thutha wa mĩario ya minista wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado Hamilton Parsaina, ene a mĩgũnda ĩno rungu rwa Emboliloi Group Ranch nĩ mahinyĩrĩirie atĩ mũgũnda ũcio wa taito namba 67 nĩ wao na matigwĩtĩkĩra gũtunyũkithio mũgũnda ũcio. Hii shamba sio ya county government. Hii shamba ni ya members ya Emboliloi. Kwa hivyo huna nguvu ukiwa county kupeana shamba letu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangũi wa Maina.